Itũra-inĩ rĩa Olmoran, Laikipia. Barabara cia gũkũ no rũkũngũ rũrombũka, ngari cia maabitha a borithi igĩthiĩ matũra-inĩ matiganĩte kũhĩtana na ekinaĩ arĩa magagĩtie matũra maya. Ona rĩera-inĩ, mĩhang'o ĩno ndĩratigithĩrio nĩ thirikari ĩkĩmũrĩka tuco tuothe tũrĩa ekinaĩ acio marekũĩrwo kwĩhitha, thirikari ĩkĩhũthĩra ndege gwĩkaguo. Andũ a itũra rĩa Olmoran nao makĩnyitanĩra mathiko-inĩ ma Gĩthũmbĩ Ndung'u ũrĩa wĩrĩga kũragwo kiumia gĩthiru nĩ ekinaĩ ũrĩa ũthikĩtwo kaburi-inĩ cia mũingĩ gũkũ Olmoran. David Kĩrũrĩ, mũikari wa itũra rĩa Marigate, aracokia ngatho gũkorwo arĩ muoyo kuona mũthenya wa kiumia arathirwo maita matatũ nĩ ekinaĩ acio mahithũkĩire gwake makĩiya mahiũ. Gũthiĩ gwĩtana heriki ndaigua ritha ithatũ tu ngĩkoma ngaitimũ agĩkĩnguĩra ng'ombe ciakwa 10 na cigana na 5 ndĩna ciana 11 ona ngo tata twara nĩ manjehereire tũtũ tũngĩ twĩ secondary tũtũ tũngĩ twĩ primary nĩ ndahurwo rithathi 3 guoko kũmwe kwa ndagitagana nakuo. No family ya Peter Kairũ, ithe wa ciana 3 kuma o itũra-inĩ rĩu rĩa Marigate ũrĩa wahithũkĩirwo o mũthenya ũcio wa kiumia, iracakaya gĩkuũ gĩake. Nĩguo moire ihiga rĩarĩ hau nja makĩhũra mũrango narĩo makĩhũra mũrango rĩrĩa my brother aiguire nĩ ũgũtuĩka nĩ mũriũ nĩ atwĩrire nĩguo erire mũriũ tonya rungu o rĩrĩ tondũ andũ a rĩu nĩ mekũingĩra. Ihinda rĩrĩa mũriũ ona atanarĩkia gũtonya rungu o rĩrĩ andũ acio nĩ makorirwo matua mũrango na rĩu magĩkora my brother nĩ mamũgiire tondũ finally nĩ mamũririe ng'ombe ciĩko tondũ mũciĩ ũcio wakwa nĩ ũkoragwo na ng'ombe na ndathamĩtie, makĩmũria mbũri nacio ciĩko akĩmera gũtirĩ kĩndũ kũrĩ, makĩmwĩra rehe mbia, akĩmanengera mbia iria arĩ nacio na harĩ toci arĩ nayo makĩoya. Rĩu nĩguo amathaithire no rĩu kũu nderagwo nĩ mwana wakwa agĩkĩmathaitha matikamũrage nao makĩmwĩra ĩhĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũkorwo gũkũ tũkĩona mathĩna, ng'ombe citũ ikoragwo, andũ aitũ makoragwo na rĩu ona ithuĩ tũrenda kwĩrĩhĩria. Rĩu mamwĩra ũguo tũkwĩrĩhĩria ta mĩeri 2, makĩmũhũra rithathi na agĩthira. Ruo rwa kũragĩrwo mũndũ wa nyũmba yaku nĩ ruo rũkĩru, no harĩ bamĩrĩ ĩno ya Gĩthũmbĩ Ndung'u ũrĩa woragirwo aramithi kiumia kĩhetũku itũra-inĩ rĩa Ngaren Narok gũkũ Olmoran, ĩhũrĩirwo ruo rũrũ maita na mangĩ kuona ona oragĩtwo ndĩngĩhota kuoya mwĩrĩ wake ĩthiĩ kaũhurũkie mũgũnda-inĩ wake kumana na ũhagũku ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Olmoran, na rĩu kĩrĩa ĩkĩte nĩ kũmũthika kaburi-inĩ gaka ka mũingĩ gũkũ taũni-inĩ ya Olmoran. Na rĩu ona bamĩrĩ ya Kairũ ĩrauga hihi kumana na ũrĩa kũhana mũthenya wa Jumaa onayo hihi ĩkahurũkia mwendwa wao o tũburi-inĩ tũtũ twa mũingĩ handũ ha mũgũnda-inĩ gwake. Ĩkorwo thirikari nĩ ĩraremirwo nĩ gũikũrũka na hau thukuru ĩracinagĩrwo nĩ kuo gwake ũcio ũroragirwo, angĩkorwo nĩ thirikari nĩ ĩrorire na hau yonete mĩkora ĩyo rĩ, ithuĩ tũkahota atĩa gũthiĩ gũthikana ho? Ũguo rĩ twĩna option B, twethe ha kũiga mwĩrĩ witũ haha kĩrĩa cemetery ya county, twage gũikũrũka tũtikae gũkĩaga gũthiĩ gũte mĩoyo ĩngĩ hau kĩanda. He mũndũ tũgũthikaga mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũmũthikaga raini ya mũtaro. MCA nĩwe ũheanire ngari yake na NPR merutĩra nĩgetha mwĩrĩ ũcio tondũ nginya gũtirĩ mithe ngĩrutwo kana mũhunjia ũngĩhunjia, MCA aheana ngari, mwĩrĩ ũcio wakinyio hau irima-inĩ immediately, na nĩ mũĩ mũtugo wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ, wakinyio irima-inĩ waikĩtio o ta kĩndũ gĩtarĩ bata na ũthikĩtwo, wathikwo na ndagĩka itakĩrĩte 7 na mehera hau nĩ tondũ wa tension. Familia ile watu yote wameuawa hapa wametoka kwa wodi yangu, wale wako na jeraha wametoka kwa wodi yangu. Hao familia sasa wamedhoroteka kwa sababu ile ng'ombe ilikuwa kwa hiyo familia zimeenda. Wengine wanapigwa, mtu anapatwa kwa kitanda, anapigwa risasi kwa kitanda. Gũkinyĩria rĩu andũ 8 nĩo moragĩtwo matharĩkĩra-inĩ maya ma ekinaĩ kũringana na riboti ya thirikari,
atatu ao mari maabitha a ruhonge rwa borithi handu-ini ha Inooro TV kuma guku Olmoran kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Harun Njoroge wa Maina.